turakũngũĩra kiumia gĩa 11 kia mwaka B wa kanitha. Githomo kia mbere. Guthoma kuma kirori Ezekieli 17 kamwari ka 22 nginya ka 24. Mwathani Ngai oigĩte ũũ: kũrĩ hingo igoka ngetwĩra kamũtĩ ke mũthia-inĩ wa mũtarakwa onaniĩ ndĩkahande. Ngagĩtua kahonge ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩthĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo. Njoke ndĩkahande kĩrĩma-inĩ kĩraya na igũrũ gĩtũũgĩru mũno. Nakĩo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũũgĩru kĩa Isiraeli nĩkuo ngakahanda. Nako nĩgakaruta honge gaciare maciaro na gatuĩke mũtarakwa mwega. Nakĩo kĩruru kĩaguo nĩhagatũũragwo nĩ nyamũ ciothe iria irĩ mathagu cia mĩthemba yothe. O kũu kĩruru-inĩ kĩa honge ciaguo-rĩ, nĩkuo igatũũra. Nayo mĩtĩ yothe ya werũ nĩĩkamenya atĩ niĩ Mwathani hometie mũtĩ ũrĩa mũraihu na igũrũ mũno, ngatũũgĩria mũtĩ ũrĩa mũnyinyi mũno. Ningĩ nĩ niĩ nyũmĩtie mũtĩ ũrĩa mũruru, naguo mũtĩ ũrĩa mũmũ ngatũma ũrure wega. Niĩ Mwathani nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na ngawĩka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 92. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho. Nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho, ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo we wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ o ũtukũ. Icokia: nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho. Ũrĩa mũthingu we arĩhambaga ta mũkĩndũ, akũre o ta mũtarakwa wĩ kũrĩa Lebanoni. Acio ahande nyũmba-inĩ ya Mwathani-rĩ, nĩ kũhamba marĩhambagĩra kũu nja-inĩ cia Ngai witũ. Icokia: nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho. Magatũũra maciaraga maciaro ona marĩ akũrũ, magatũũra maiyũire ngogoyo, maikare marĩ o aruru. Monagĩrĩria atĩ Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru, o we ndũmba yakwa ya ihiga, thĩinĩ wake gũtarĩ kaũndũ ka wogogi. Icokia: nĩ wega mũno gũcokagĩria Mwathani ngatho. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho, Akorintho wa 2 5 kamwari ga 6 nginya ga 10. Ariũ a Ithe witũ, tũikaraga hingo ciothe twĩting'ũrĩtie, tũkĩmenyaga atĩ hĩndĩ ĩno tũtũũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ tarĩ guo mũciĩ witũ. Tũikaraga tũtarĩ hamwe na Mwathani, nĩ gũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tũthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia, ti ũhoro wa kuona na maitho. Nguga rĩngĩ atĩ tũtũũraga twĩting'ũrĩtie, na ũrĩa tũngĩenda makĩria nĩ kaba gũikara tũtarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩguo tũtũũranie na Mwathani tarĩ kuo gwitũ. Na tondũ ũcio ningĩ tũgeragia na kĩo gũtũma akenage nĩ ũndũ witũ, ona twakorwo tũrĩ o gũkũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, ona kana tũkoretwo tũthamĩte kuo. Tondũ-rĩ, no mũhaka ithuothe tũkoneka ũrĩa tũtariĩ tũrĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Kristo kĩrĩa gĩa ũtũũro, nĩgetha o mũndũ akaheo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aneka arĩ na mwĩrĩ, makorwo marĩ mega kana marĩ moru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We Mwathani hingũra ngoro citũ, na nĩ tũrĩhunguraga ciugo cia mwana waku. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:26 nginya 34. Nake Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ: ũthamaki wa Ngai ũhana ta mũndũ ũrĩa ũhandaga mbegũ tĩĩri-inĩ. Ahandaga,
agacoka agakomaga utuku na agokagira muthenya na ihinda riu riothe mbegu ikamera na igakura we atoĩ uria ikuraga. Tĩri nĩguo utumaga irio ikure na iciare, ciambaga kuruta nguha, igacoka ikaruta mathangu na thutha-inĩ ikaruta kĩro. Ciarĩkia gũkũra, mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩ ikinyĩte hĩndĩ ya kũgethwo. Yesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, tũngĩhanania ũthamaki wa Ngai na kĩ? Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo? Ũtariĩ ta mbegũ ya karatarĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ. Thutha wa ihinda rĩna, mbegũ ĩyo ĩkamera na ĩgakũra, ĩkaruta honge nene, igatuĩka mũtĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda. Nacio nyoni igagĩũkaga gwaka itara mũtĩ-inĩ ũcio harĩa hena kĩruru. Yesu nĩ aheire andũ ũhoro na ngerekano ingĩ nyingĩ ta icio kũringana na ũrĩa mahotaga kũigua. Ndarĩ hingo amaragĩria ategũtũmĩra ngerekano, no rĩrĩa ena arutwo ake oiki nĩ amataũragĩra maũndũ mothe. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũnabii Ezekieli ararĩria rũrĩrĩ rũthure rwa Ngai rwĩthamĩrio, akamomĩrĩria akamera Ngai nĩ ekũmahanda rĩngĩ, gĩtũmi nĩ Ngai wĩ hinya na nĩ agĩrithagia maũndũ. Ngai ũhũmbaga andũ ake riri. Ũrathi ũyũ nĩ wakinyanĩire kũrĩ Aisiraeli rĩrĩa macokire kwao na makĩyaka rĩngĩ, nayo thĩ yothe ĩkĩguũrĩrio wega ũyũ wa Ngai kũgerera kwĩ Yesu Kristo, ũrĩa thĩinĩ wake na nĩ ũndũ wake ithuothe twatuĩkire ciana cia Ngai rũrĩrĩ rũthure. Mbegũ ya wĩtĩkia nĩ yahandirwo thĩinĩ wa ngoro citũ, naguo wega wa Ngai ũgĩtũhumba riri, nĩguo tũciarage maciaro maingĩ na mega, na ningĩ tũgatuĩka mũhano mwega wa kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa me ithamĩrio-inĩ rĩa ũnyagaruku wa mũtũrĩre na mehia. Kĩrĩa Kristo ahandire thĩinĩ witũ no nginya gĩkũre, twatongorio nĩ maũndũ ma wĩtĩkia, mahoya, kiugo kĩa Ngai, na makĩria twanyitanĩra na Roho wa Ngai mahinda mothe. Ona korwo nĩ ũrigagwo nĩ mũtũrĩre waku ũkagĩa na kĩmera kĩega, ndũkamake. Twĩ ciana cia Ngai, rũrĩrĩ rũthure, na tũthiaga na wĩtĩkio, tũtithiaga na ũrĩa tũrona. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, na wĩra witũ rĩu nĩ kũnyitanĩra na wega ũcio wa Ngai, nĩguo ũthamaki wa Ngai ũthereme kũndũ guothe na makĩria ngoro-inĩ citũ. Na o ta ũrĩa Yesu ataragĩria arutwo ake ngerekano, ona ithuĩ twaikara twĩ ngwatanĩro na Kristo, nĩ arĩtũtaragĩria na agakindĩra wĩtĩkio witũ, na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no egũtũhanda rĩngĩ na nĩ egũtũtheremia mũtũrĩre-inĩ. Ndũgagĩkue ngoro, mbegũ ya karatarĩ no ĩrĩkũra, kĩmera gĩaku kĩ njĩra nĩ gĩgũkinya. Nĩ Ngai ugĩte ũguo, na nĩ ekũhingia ũguo oigĩte nĩ egwĩka. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikiawitu kana Facebook o ũndũ na Twitter Witikiawitu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikiawitu